I wish not to menya power ile tukuite from umuthi deliverance ingio kagwe kada ici na ile njikaga da ici ta hinde yo tondu riu ndina understanding ya kiugo na ngamenya uria ngoma kutosira turia geragia kurehera andu in fact na tukamenya ngoma ndari undu mwero rehaga undu moto ri soka drawing board ni kagire gucokia tondu turia twatene uyu to murigithanagia thia karingathi to murigithanagia thia karingathi mwisho ni gocokire kwa yumbura no aramunyita ti kumuoya makamurigithana acha mundu kuri murigithanagia atia mahoya no thina wario no to muhore guna ni ahonoka urikane na thadai urikane farothi aina bini nene na nikyo gitigirite ni na mwisi wadada mekiraga oke mundu na gifini nene warithi ni rona andu mundu na gifini nene kona ni rurimi gifini okona gifini nene mukonyo-ini kenge ke rurimi one rurimi kenge ke inioro ne gifini nene okere gwatiriri seriously age siria gukira gifini ke wele siragia ati ona kono thaka ndukingehire muno thaka uyu ona ne moire tujiriga kuurie mekira nyamu no njohero yake iria turarutire muthenya so ne ndamuririe na ndamuririe tu no nyambura ngimurie riu baithiri tajira akijira ni urembo shanga za urembo kwa hiyo ndio lakini inafaa kuonekana na muono wangu peke yake ndatohithire ni aturi ya kuoha mundurume wake na ngathie kundu ni farothi ne njeti kiugo tondu ngikionete andu ingi ndikureta farothi ya mutumia wakire kanitha enayo ati nigetha ndikamumenye okire hoete nigetha nguthie nayo ndekumenya aru okire ukinya haya oteini uguo akenja kwinina ngimuri niki kigogona kirakurega we akithira wamba kundiu na mundu tocio uraregwo ni kire no ne regire turuta kiwa ne regire turuta ne guthia thire ni kuhorire ndetikirire na hanini fundi tuma haya he mutumia uyu no tukio mundu murendera turikire muthenya omwe nona ne ageria kuraga uria ne ageria guturaga to ne ageria gutuma gikuo na ne ndakuraga geria ukia mirimu kuri ithui ari muno wikia murimu aikagia murimu kuri mama mirimu ni ikagio taketo faruti tana soke kana mirimu nei kagi yuri no we haga mirimu katwanjiriri hau etado Kristo ni kurigana maandiko maria thomete ri okire thini mathayo nyanya okire gutukwira mirimu yothe he carried all our sicknesses and diseases ucio ni Kristo kubo faudi Kristo dagio mirimu asoke gucokerie dagoya mirimu asoke gucokeria sa so ngoma ni arehagira andu mirimu no ndukariganirwo ngai no etikirie murimu oke nigetha umwehoke na mucuthiri etikirie tondu gutiri kindu kingi ngora farothi gia tetikiritie ona murimu ucio na nduge atiriri ti kugoe muhonoka tu ndungirwara aca koja ndora hono kuna marora muno niki tondu witikio ono nginya gerio uri ugaga ri nima ungirwara no tugatire ngai does it ungirwara no uthire ngai ni tiritari mudana rwa farothi no maita mothe dana rwara betekeria ngai tu ndakora season za kiu either in fact they to horania demono hida kurete hida da torowo difita we mire difitari ugiuka crusade na ndio crusade gweka deliverance kuma hau data ngathio na magofu ni oi omuthio farothi na igirwara atia kabanjo na gatanda uguo ndoro hare kiogo ni mbere hunjie ndi murwaru nikitondera kuonia ngoma ndari kindu angida gwika ate kungiriria unless gukoro ni otherwise so kogwo ri mundu nona ne ahonoka nona ne agwa tuthie tukugwa to break those in fact ira tukawa mahoya he ndu nderaga ndu twe nao higo sindo wa hoya I break those connections tanona no connection no he ndu mwe that I na gifinikia ri haha gifinige kine kiaragia nakio na gifinige kiari tari tha dai na gifinige kia muhe information sito sio hari atore tukinyete ha akauga haria tukinyete gifinige ki ruto muhora honoka ri nigikarire agegetikira kwiyuga ati ni arigifini koguo ri ne story kago mukaigwa ni arigekire agatogo thifitari mukarigwa na mwana muhoi toriwe miana iri akiri mena iri gifinige kine ndowe ni murango as long as dagitete tando ugikorwo wi kwa ngoma na wina indo cia kwa ngoma no nginyote aikono thite kwa uchawi na no ahonokire indo cia uchawi ire kate nyumba ndurute note
aikowe na mundurume wa devil worshipari na ni ekuhete bete ya goro muno ya goro ndiri na ni mwotiganire nake ri ni yake nyumba ndurute yote aikowe ate no saudi wahetwo ni mwiritu wa devil worshipper na we nawe nyumba ri igukihuthika ko monitor so as long as indo icio ciothe ciiko no nginya as long as aramaisi ciothe ciiguko no ikohuthika ko monitor as long as na gibini giki ni ndowi kugo tokoraga na yaragwa tukurigwa gwoneki tukamuhe tukamurite turetiriri gutire kindu kingi gitigarite mwirini waku atora ndaririkana tumemeriganagira niraririkana ndina gibini na gibini kiri ari akari naus omenye ndukariganiro tigwikirwe kiritwo niwe wikirite kugo ni undu wetikirite furuthi he mundu ngigwikiria raisi tu mutumia rokira njiraga aigwa agithesa theso ni sidano iyo ni tofauti that's totally different oyu ni mundu niwe wendete gibini gikirwo haha kugo ndugithie ku gibini gikirwo go ni kiuma no nginya we etikire kiruto kiri naoso ruwe ni ari naoso gibini kiria na ruta gibini kiria ri kuisha dai na hinya ringi no gibini kiria kari na hinya muingi muno kiwango ati ni hota kwaria nakio na gikamura mundu macio mothe mari arenda kumenya ona in fact andu wothe magiuka ni amamenyaga ru thina wake ri haha gibini giki gitiari kirute no ni twathie mucio gwake kugo demono icio ni iramwira we na wametikiria ni kuona na rugariganiro already ni ahonokete faruthi dikariganiro ni muthenya ucio ni dikariganiro ni muthenya ucio faruthi die ndona kira ndonirie tuthiete gate-ini tukiingira nyumba ile namba cigano twi hara nyumba ile turaingira okiria kihituka hau faruthi na gate ni hinge ndo tutiamuonire kai aturaga ni atukanirwo Mombasa Road kimuri Mombasa Road uthire Mombasa Road ko uthigire tano hatuko twe ha njira ndahutuka mwe hau no gibiniki ajira ndigane na inywe tuikarire gate-ini mathaa maya tuikarite ngo mathaa meri gate-ini ugo mathaa meri gate-ini twetereire ume omuthini ke tothi kudina ciongo omuthini kiendeke ogona kinyumba tothie kudina kiogona ki oice kifaruthi na mesa dia gwika atia kwa no itinyo beo tucoke twa no iti ngari tuthie nacio indio ndo kari ndo tuthie ngari omuthini tuthire ngari ko tumenya haha ri twona ngari no finally tukihotire ko mumiti muthenya ucio tando ni ateirwo ino menya tukaneirwo nginya thie barabara athirie agithie pio nithu twacokire kuhoya ino menya twacokire kwaria na munene wake agirwo ni thigari agitukanirwo pio na ndame nginya kuri ari acokire gucokithie ni thigari iria riu hau niho twendire kumenya niki kirathi na mbere na hau niho maturire ni mahuthagira maroho ma andu aria matari ahonoku human spirit si andu aria matari ahonoku na futhi hane goda uthikiririe na ndora mathukiye manyite na tutiemenyaga magitwira atiriri ungithie thini wa kingdom ya ngoma wendie soro yaku na okorwo we mwenyewe ndore muthingu spirit yaku no ihuthirwo na nikigwa andu maikora atiriri he mundu uka kuhura tuku no kana tari mundu fulani agoka kuhura tuku spirit cia andu aria matari athingu ni ihuthikaga no cia andu aria athingu si tihuthikaga kiria ngomekaga no esura ya faruthi not spirit ya faruthi kugo wone faruthi taro uragukira kiroto-ini not faruthi ni gibiga gia faruthi kioirwo no andu aria matari athingu na andu aria kwa ngoma spirit cia ni ihuthikaga na gitura faruthi kurikana hendio kanitha twarwa bara Jesus spirasio na mundu wothe uronekana kanyamu akaheo kiundu akaigua ndagoka kanitha ani o mucio kigwa tukuboeka kana agaconga gakoma toro umuthi marefu ni oi ingehetie ngoni guthia handu njererwo rucini ndi murasa kwina bara atariri kanine maita maigana radio-ini wedurika hindi okire twike goco nginyire ku ndiga gukiria ukinyire uranjira wi haha njana ndi nyumba Dari karawayo wona yo igote ikafuruthi ikafuruthi karike tarahingura habo hago hindi ndito wahurire ngirituka ngirugwa ni gwithamba ni kunywa breakfast ni andu ni ngari ni kumaka ndamakire ona utire rurekire no ngari ndoire yes na ningi acarirwo ni ndamenya kwina bara yani mie no
ni ndibatara kwirwo o haria ndonire riracigana yes na niria ni ndingiacereirwo actually njereirwo meri na njereirwo hena reason to ne menya ni bara menyaga mucungani ti mukenu na maita maingi ingiakire story yo yothe irahutaina maundu macio no nginya ingiacereirwo umuthi ona Sunday ngicero thairia njukiraga njira my of asa hena confusion igukoro ho masinini no nginya athi in fact ndakinya kanitha-ini njo anointing oil nganointi masini icio hani ndenda kuonia niguo macoke ona marere macoke magitwe information magitwira uria meka kanitha ati kanitha no kore ndungata mane ihunjagia mama ne huthagirwo ni Ngai no kanitha ndukuraga uthia kwa muhunjio gathikirio kurikage niki mundu atoekaine ni ndio horo itigo akugate no kwena biashara indo nginya thaka wendagia no stiuka kugurwo karigo niki uyu na nguo tiko na itiguragwo yani niki iratu icio nitiguragwo yani gutima customer broka tukimoni niki atura tigo uguo inyuĩ ri kothe bila ke maundu meri na my wife ndikani athikiriria handu athikiriria so akiamba akijira hemwiritu ndirakuikia baruthi endeo tirutiga my wife hemwiritu ndirakuikia akijira atiriri muhingicanaga na mwiritu ucio tondu nitokaga heka murango hingurite no nikiriri no maranjira ni nginya turahingicana niki tubanga kaundu tukahingicana mitu tukahingicana mitu gutiru ndurakinyanira uria turenda gubanga mwe turabanga maundu riu ni tugika hatia tugika maundu maya rigi wa corona ne agire gukwera thimu uguo na mutukuhitanitie ino menya uyu ukakuhona kama kuhona macukire gutwira ati ni ithu tuhuthagira mwiritu icio tigo gwe mamwe nginya ritwa no wenda gwika ati ni twenda gwika ati ni twahuthagira tondu wena kamurango ni twamuingagira hindi ingi tiwe waragia ni ithu twaragia thiini wake wana mamu visia Nigeria icio na mundu ati ni ngiro ni mundu ni icio okoneru mwiritu ucio rireka ri tiwe ni spirit kire kigiri tindo ndiani horo daimono human spirit ikaigera thiini wa mundu akajia gwika maundu mukarigwa reka niki ni kuri andu akwa ngoma na niko konene ndio veriko ya uchawi maingiraga andu farothi kona ni mundu atioka kuhorwo bisa wiciragia ati ndaraga kuheririo uguo karigo gwandiki arathikiririo uguo tiwe regere nginya guthio muingerire na nyaguthio aturite akwendete na no thamaku wa ngoma ruri arenda at least wona ne kimuri no uyu wona nake kimuri na mwire no mundu uyu no gena ndowi ugu ni atoko nyita so koguo ni aragia na tu uraria tukahingicana agitura muhoere muno nigetha ndowi yo ri ihingike tondu raga kuhingika ri mutingiikarania na nima tutihikaniria hau ni ndamenyire spirit ni tumo agitura tiriri kanitha-ini ibada tanambiriria ni mokaga rucini magoka makoma meeting yao magatoma human spirit sigoka sigaikarira iti na mutigiciona sigaikarira iti kondo ku kanitha-ini sigaikarira kanitha gutire ndo megoka gwoka megoka nini ndukakunjire kana ule mundu igua oigira nyumba kaigua kwena mundu no nduramuona hawo kihondorete ndikani ngira nyumba right kondo kwena mundu no kadigamuona no ukafeel presence kia mundu ukaigua kigwa fulani ukaigua mukondo kwena mundu faruthi acokire gitwira na ndahetiwe gwara gutagwo ni mukurikana ibada na mwagianire na masini na andu matiokire twari kou ari mwathani Ngai wa matu hane ndonire discernment nira fatagi Ngai mari kondo kou mantura fatagi discernment mari kondo kou kinya ombo the faruthi amenyire hitho ingikinya every Sunday kanitha-ini jigwe kwena kaundu kariera he undu ngigwa riera andu ra mama na design muigwa riera kuigwa riera ni ritu tufundi gyoka gwaku nyende kumenya ka kwena ma human spirit kana kwena maroho moru na nda kuri hindi ingi uingire murango uguo jigwa ta ndirari keima ugire uigwa ta otorari kairima kumenya guku ni kuri kiho guku ni no mofio no rigwa tari kuharuka ra haruka riga ikandira haruka nginya karorwaga kandira haruka kabisa arafu waigera ko uri wikara uriguaga kiuritu gikarite riera-ini kiuritu kiyurite riera-ini no gikigira frodo igwo kiuritu kiu kana mundu watura thigo igwo kiuritu kiu rega na human spirit ti daimono ikana wanyita frodo ti daimono ni andu areme thiini wa thamaki wa ngoma
makahũthĩra either maroho ma andũ angĩ kana maroho mao magoka nyũmba kũhinyĩrĩria andũ. Na nĩ gũkũrĩra maroho mamekaga maikaragĩra kũrĩa maibada ndĩngĩokwo. Na hau nĩho ũkoraga andũ arĩa metĩkĩrĩte gũthiĩ kwa ngoma makaheo maguta, he maguta maheanagwo marenda kũrĩ maheanagwo ha taũni kwenda kũgweta nĩ ha ahunjia makaneo maguta macio wathiĩ wahaka gĩtĩ gũkũ nyũrũ Thau tũngĩtwerirwo ĩni ona ũkĩrĩ mĩgeke heanagwo ĩni ũkaneo mũgeka waiga harĩa nĩ ũguo wahoera andũ hau mũgeka-inĩ ũcio nĩ ũguo na he gatambaya kangĩ we thau ũkeho we kekeho tũrĩga nĩ tuothe tũtiga nĩ tuothe ona hakĩ tũgacibũ twĩho watũhũthĩkaga tondũ already nĩ kuonekana kĩgongona-inĩ gũtuĩka ndau ũguo he wĩna ko gatarĩ ko na he wĩna ko karĩa ga kawaida nĩ kuonekanaga hau ũguo nĩ kahũthĩke nĩ ta Bible kana kĩndũ gĩothe kĩonekanaga kĩgongona-inĩ kana speaker kana kĩ ũguo kĩndũ gĩothe gĩkoragwo hau no kĩhũthĩrwo tondũ nĩ ũkĩonaga ũguo ndũngĩkĩndau ĩno mĩa barothi maho macio moko maikarĩte acirikana megũga atĩ gũka mũndũ ũkora nĩ ngomire atĩ niĩ ndĩiguire thaa ithano ndona ndĩmwe he gĩtoro kĩ gĩtarĩ kĩa Ngai kĩguo komire atĩ agũnũkaga thita nĩ gĩtoro gĩtarĩ kĩa Ngai niĩ ndona rĩu kĩgoco ũyũ ndanokĩra thaa 2:16 woririkane wega ndokĩra thaa 10 nĩgetha by 5:30 ngorwo nginyĩte wĩra-inĩ ndokĩrire thaa 2:16 Saturday ndarorire ũguo ngĩmenya ti kwega nĩ gwatangathwo mbara ũgĩroka wenyewe nĩ mbara we barothi nĩ wega andũ manyitĩre no ũthiĩ ũhingũre biacara wahingũra biacara ũkore andũ matiroka na hĩndĩ ĩrĩa ũrendetie nĩ kuona ma human spirit mathiĩ makarũgama biacara-inĩ makagiria andũ gũkaga ũmũthĩ gũtirĩ hitho tĩyo in fact ndakenire tondũ ndathiĩ kanitha ũndũ wa mbere njĩkaga kwanĩti kũndũ kũu ũtamba ũnjĩrĩte atĩrĩrĩ wega nĩ wagweta hau harĩ mũndũ wanjĩrĩte atĩ mũndũ wa mbere gũka biacara-inĩ yaku rũcinĩ nĩ wa bata mũno the very first person no adetermine mũthenya ũcio ũrĩa ndukaga kwĩgũtinda either positively or negatively is it true no korwo kwĩ mabarothi na no korwo ũtarĩ ma tondũ kũringana nawe mwenyewe ũrĩa handũ hau tondũ kwĩ andũ mokaga kĩroko na mena assignment cia mũcukani for example mũndũ ũcio nĩ ahingũrĩte ndoĩ koguo no ingĩrwo nĩ human spirit oke handũ harĩa aka handũ harĩa gũtirĩ mũndũ ũga biacara nĩ oma tarĩu hena brother wĩho ũthondekaga my wife na igire wĩra mũno na haha arĩraga andũ harĩa arutaga wĩra atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndathire kwa mũhunjia okire mũciĩ gũthondeka my wife amũthondeka ndora moko na kĩũguo atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũndũ kũu makasoma manjire gũburoka ũguo njĩtagĩrwo kũndũ kũingĩ mũno na nĩma kuma hau nginya ndonekaga nĩ ũrĩa wĩra ũingĩhire so kwĩna andũ barothi mangĩingĩra gwaku na nĩkĩo Ngai agiririe na nĩngwenda gũthitũ wega mũno Ngai akĩgiria thĩinĩ ibuku rĩa Zakaraya ndũkanetĩkĩrie biacara yaku andũ manjie gũcukanĩra hau nĩ yathira ndũrĩ biacara we ndũkanetĩkĩrie andũ manjie gũkanagĩrĩra gwaku nyũmba kũu nĩ gwathira tondũ Ngai ũngĩ maandĩko mwĩte Ngai nĩ athũrĩte kũndũ kũu gũkanagĩrĩrwo Ngai nĩ athũrĩte cikaro icio nĩ athũrĩte tatara marokanĩra biacara-inĩ yaku na nĩ gũkuonia he handũ gũkuonia barothi tũkĩte oro rĩu kũu nona matũmaga kĩ human spirit koguo human spirit no itũmwo biacara-inĩ makastoma mage gũka human spirit no itũmwo nginya kanitha-inĩ kanitha cirika mage gũka human spirit no itũmwo nginya wĩra-inĩ makarayate mage gũka na nĩ human spirit na ndũngĩingata human spirit tarĩ ndaimono hau nĩho gwati ũmũthĩ ũbarothi ndathi kanitha ndanoiti ũguo ingiuga mwathani ndaregana human spirit ciũkĩte cigaikarĩra itĩ nĩgetha andũ matigoke gũkũ nĩgetha andũ moka matikanyite kĩndũ tondũ barothi nĩ kwenda kuonia maũndũ maigana ona mahanĩkaga ũngĩenda kũmenya kana human spirit ĩ gwaku kana ĩgũikarĩire ndĩrenda kuonia maũndũ maigana ona mabata mũno itanoka gũkuonia magongona mangĩ mabata mathiĩ na mbere so ũndũ wa mbere barothi wonekaga kwĩ mũndũ wothe ũrangĩo nĩ human spirit nĩ ũyũ human spirit ĩgũikaragĩra ha mũtwe nĩgetha ũrĩa ũkwendaga kwaria ũkaga kwaria ũkaria mũgarũ ũgakora he ũndũ tarĩu gũkĩra andũ manyitaga microphone atĩ he kiugo nyuma hunjĩ no nĩ kĩrariganĩra mũthuri akaingĩra nyũmba na ndĩmwe no ũrwo mũtumia human spirit ĩkũu nyũmba ĩkamũikarĩra kanjia kũruma mũtumia na matikũhĩtanĩtie ona kana mũtumia ũkona mũtumia rĩ akũrakarĩire na mũtikũhĩtanĩtie human spirit nĩ ikaragĩra haha ũkona mũndũ ũcio ũrĩa araria tiguo kwaragia nginya mũndũ ũcio acoka rũma karigwo atĩ ĩno nĩ ngwaragia ũguo atongoria kwĩ mũtongoria ũnyitaga microphone akaheana matũhũhũ niĩ bado moya akĩaria ũguo
Muruda kuria ni ithiria kuria na mamenye tare murakari muno. We wanuga wanaraka ni ndari murakari ginya ngoma akamenya. Na muga gati kamarakara ku kare dowe. Na ke dowe ri ni mahota kwenda ko ni manipulate na ni mendaga mahingicanie kiugo. Na hau ne ho huje munyitwe ga muno. Ti ciugo ciothe fati kugweta wikego ngona-ini. Kendo keregi ti ciugo ciothe fati kugweta wikego ngona-ini. Ni tondu that altar carries power and impact. Hari mbere. So ogiari hari mai na authority no he access daimono. Si tomere ciugo icio cihinyerie cirika. Na nikene rumono muhunjia korakaga hare ko kigongona-ini na koragia ati nyo nike mutagathira mo mutiruthaga uragweta rugo kigongona-ini andu acio magukia gutherema tabe na authority na nikiona ngoma negire convince kinya praisers nigetha matukanirwo so no ukore no wikariwe meciria mako urageria kwari bũrũri ni yakuri ha mutumia ndira hoire nake roru muthonyogi ndira kuri da arathi anyitagwo gathi kuhoya Diria ndo mwana tari jokes na mutumia cio thank God tone rokete ginya Tuesday arathia kuhoya handu haku ga mwothe ndakombareta ndoega waku ruga saitani ni wabararita kwa barara na ni kuhoya rahoya in fact handu haku ga thini wa rutwa Jesu ko thini wa rutwa saitani kai human spirit ni sikaragira utukania uri wenda kwaria ono gige di interview mundu ni andu igana mana ko mathomete na ni ndu muno mathie interview magatukanirwo makari mundu mataramenya uri mararia niki human spirit ni nyitaga ni sikaragira mutwe haha okaria opposite ya kiria fati kwaria na tareke tucoke ha mahoya tone ndu gibono mekorete hau either ugathie no me hau mundu akwa bangi no wathie kuhoya kambia kumia meu na guturuleka haso kambia kuinogora ona rigia ni ni uraturuka na nduma na toro ona guturuka ona keruma rume si korwo si bara cia kiroho no ngiguo gundu gikarethi thina mbere kuhoya mundu ni iguaga oguo so ungikona nira tukanirwo kihoya ekono nira tukanirwo githie interview kwaria okona ginya rari opposite mundu mungi rari opposite aikona we mwenyewe ni uratukanirwo higo ciothe ruta information handu fatie kuruta urari against uri rorio human spirit ni itumagwo gwika uguo futhi undu wa keri human spirit ni ho hau dauga undu wa keri ni iri ha gitoro gitari gia kawaida ikarehe gitoro gitari gia kawaida ugathie kuhoya ogakwa ginya ni ucogi na ni kuruga murugamite ni ucogire urugamite ni ucogire tondu ti toro wothe wa Ngai Ngai akuheaga toro wina balance Ngai akuheaga toro wina balance no he gitoro kingi ugithi nginya ugeni kuhoya wakinya hindi ukaigwa ni ucogire tigo uguo ugaseta thimo ukira kuhoya ma ekariro kamehinyo kameikia kwanja kuraihu muno uria Mr Bean agika comedy oka akamehinya getoro na ekagwa mai-ini githota kiu tigo uguo maudi ogera hanya ndigire help someone to feel sleepy while talking no ikoro we mwenyewe ni uaria no we handa uaria no runda no uaria ni ucogirio kiari bado wacunga kihoya ugakora uracungire na ndinoiga ameni atigete ukihoya na nimo wake ucio ndirakinyiria ndinoiga nginya ameni riu karigwa ndirahoye kandi na hoya so anything that happens in your life don't assume yes ukiri ndio ukira kuhoka guo piu ndio ndigukira akia point ndio kaha human spirit igekiraga guoya nyumba ungikigurikira nyumba ukigota kwena muka kona guoya regana ruga human spirit ciothe stiko ni manipulate ukambia kuwaka kahitangia kire nyumba nene no kaithura ku ndio igwe guoya to cio kagira nginya njira ndio kaunjikarie ani gwaku omo no gusika human spirit sikira guoya nyumba igatumaga we mwenyewe utukane utogotoga alafu ndo cio ngi ikamanipulate your destiny ikamanipulate your destiny tondu ni uru muno na nikio Frothi na ndagwira hana ni gukura ringi Frothi ti andu othe uriraga urira banga igure studio yaku tondu andu thingira ati maundu mothe ndireka tenderaka we he mundu ngira Frothi akorwo na withira thiini kana akorwo na omodi thiini roho omodi thiini na omodi enda igwe information tondu menya ndakurire ngoma ndoi maundu maria mothe ureka na ndoi uri wiciragia koguo amenyaga waria magda statement amenyaga waria koguo human spirit no ikuingire Frothi kana ingire mundu ungi kana ingire mundu fulani okay haha nigetha mwaraniri nake omure na ndirenda kugura ngari ukore ngari ile wenda kugura meke 5 nginya riu ni meke 6 mithiru na nduri wagura no ni mundu werire information iyo aikorwo ahuthagirwo ni human spirit ikinyita information iyo kuma hauri diversion igio na ngociri hau nituguga kwaria horo wigie mundu wothe muritu
Oh, urira wakinya andu ni wabanga gwe second born njetekere tu yo faro ni igana meji expose te Facebook kigwa gya kada kiumaga kana kagia mwana agakua na reke njire andu aya waheo kana ge kanini na uraka expose Facebook nginya muthenya wa mbere ore ciana ndothe makwendete aca oi ni faruthi ndi mwonoku na ndi mwire na roho na ndiragu na nditigaira ngoma ona haria ndamuona hari ugo ni ndingimurira tondu ngoma no fati kunjurira amande kumugita ari kana njira mweka atia no ndingi post mwana wakwa ndamuciara ndiri mu postage hari Facebook si wira ndingiruta faruthi kwigita tiguaya kune ndo mangiona mwana ucio cio thire hau akona tene kwi mundu ngionire mwana reko mwana tu na maitho menge ukiria ndo agithe mengu kore ndo agithe mengu so no wega kumenya uri ureka no ire mundu information ukore ndugu yaku ni athira no ire ndo information kore mundu makuni mathira so ndo wega kumenya so ndo cio giforothi hanikaga na hani habata muno human spirit ni huthikaga guthie kwaya roho wa mundu waku ire angikorwo nene ngetha citiza angikorwo ndowaine na Ngai ugatumira mundu tikana gona ndauga farothi aikorwo we ni oine na Ngai roho waku ndungihũthĩrwo woyo no mũndũ ehananirie nawe for example aikorwo mũndũ akuire gĩkuũ kĩa ũngai na nĩ arĩkĩtie wĩra wake roho wake ndũngĩhũthĩrĩka but no wĩhananio na kĩmwĩrĩ gĩaku but angĩkorwo mũndũ we mwenyewe akuire gĩkuũ gĩtarĩ kĩa Ngai aya human spirit ni hota guthi koya spirit area ikamehũthĩra gũgũtomentaga na mũndũ ũcio ũgatwaga ũceragĩrwo ũtukũ nĩ andũ makuire mũrĩaga na irio ona magũbocaga gwĩka ũndũ tondũ human spirit ni hũthĩkaga koya roho marĩa na gũtũmĩra andũ ũgatwaga ũgiagwo nĩ andũ makuire na farothi ndũbatiĩ kũgio nĩ andũ makuire ndũbatiĩ aca ũgakora ũragio nĩ andũ makuire kawaida mahoya kana hoerwo niguo mahoya kana tugeciria atĩ nĩ kawaida atĩ amani guka nyendete atĩ ndagĩũka kĩroto-inĩ gutiri gwatanĩra mũndũ mũkuũ na mũndũ wĩ muoyo na ndũgire farothi aikorwo mũndũ nĩ akua na nĩ mwendanĩte nake nĩ mwana waka nĩ mũciari waku ũbatiĩ kũmwona at most 3 months at most 3 months niĩ ndakwĩrĩ baba akuire tene na ndirĩ ndamuona even a single day na akuire 1990 na haha coco wanyu na mĩaka 30 kuma akua ugaga atĩ atamũtungataga nĩkĩokaga we sa na fundi ndugire atiriri mundu wakua ri niguo tondu no kwe mutumia ri no hike ko muthu no hikanie nduri mohe that's the thing so na mundu suto ni akua ri mutina gotano nake na ndafati uko kuhe information ati ko ati ndiacerirwo ni wajiro witu wakuire aranjira njokanarie family gwitu ndofati guthikira information kuma kwe mundu muku tondu uria wathikira tukaga ngombo yake ndofati gwathikira mundu wakuire akwa information how now gutiro rutacio githi na mbere so human spirit ni hotheka word ucio na Freud hane hega muno na mundu wothe anyite human spirit ni hotheka kuhe andu irio kiroto-ini yes irio etoro nake no kuri araria metoro human spirit ni hotheka kuhe andu irio kiroto-ini ukoraga ni irio urareherwo na ni kuri uriaga ona ndi tikuria ona ndi nginya mundu mukomete nake ni ara notice ni aria ana nginya okaneria yes dinoga Freud iroto ciothe cia irio atene njuru tondu no uroto na irio tondu ni wendete irio no iroto ciothe one urafoco kuria irio two iroto ciothe uraria irio tangiria physical taru urotagia ati urareherwo nyoka uriage nyoka utangikiria physical andu aria tu magiria nyoka no amwe na we ndurio taru urotagia ati uraheo taru he na he mundu turagi nake na ranjira ati amakire muno mundu uria andikite wira amakie muno mundu uria andikite muruti wa wira airitu tondekaga tutithiririe kuruta wira ndamenya ni agent amenyerere agent na kaundu akamwe ati hindi magurite ini we aba gutinia gacere akaria atini gacere akaria gataru karuge kimuri koria gajira kimura ndiki niona kire nyama njithi
isi no andikire ta njira ngiandikira murutu wa wira na ni wega we mwina ciana menya no andika gwaku arute wira ni ukurikana he mundu atwiria nawe tete kumugweta gikaro gike ngimugweta gudareheire guku thiriri emwiritu nake yes no murora na tuthikiriria rero tari wa kwihanania twari nawe andu aithe kugweta ni ha ni kuri mungirana miri yaku igikwira ni front danandika tosi ukamwigata rosini na mwigatira rosini no gikingo no andika mundu wa wira ndamire kune ya murega akagwicini athire harene he mundu ngiandika ko mutoro muhigisanaga na muthuri kana mutoro muhigisanaga nginya na ciana na ni mundu ucio tu imagine uyu angikone ratini uguo na kariari okire mundu ngiora na iniria mwana ona gukeho nginya mwana eni ambia kuingiria mwana ambia kumuhe irio njithi ona tigo mundu akire mundu ngithesa mwana hana anje kumunywa thakame eni kwa mwana waku ambia kurwara wendi mura atarae na mundu wa wira araga wega ari mwega muno ndai na mundu mati moru so kurota na andu makuite farothi ni uru muno ndufati kurota na andu makuite no ngina no ngione andu makuite okona nginya kitigo oguo imagine we mutumia na wena ciana nginya ci university no rota na murimu wanyu wa primary no yakuire ati okaga kuhora iboko wakiumire cukuru urota na kiniki akuria ki tigo oguo ni akwire ri ona kona wicoka cukuru ri atangi guthomithia ukona ndufatie na kugwi kindu kihinyete andu ingi na kugia andu ingi muno ni kurota na ndora makuire ndufati kumona wetigithukania na andu cio makuire tondu ufati gukorwo nao batifati gukora kanja kiundu kiu no ndu cio no guthiro thiraga no human spirit iri huthikaga ni cihuthikaga kurehe maroho macio mandu makuite na to uguo to kumarehe nigetha magutomete maji gukugia wagekiago na ugikenda kumenya kiroto kiu kana mundu ucio gukite kana irio icio ukurehagirwo tirio irio urotaga tauni uria ngima muno wokira rucini na yaku ringi korwo nyibu na friend gute yo andu ingi merimu mingi makorwo nayo mekiragirwo irio-ini cia kiroho kijoka ringi andu ingi merimu mingi makorwo nayo mekiragirwo irio-ini thini wa ya kiroho no uroto kire mucere uroto waro makahiga na ni kiroto-ini wa meria kahiga kau gathie thini wa ya kiroho gatuikaga nguruthi no urote ukiria karurigi uyo ni karurigi wa meria ni uyo mundu wa meria karurigi kuma hau kaje kuigwa kindu kirarinda nie ti andu 10 farothi including this week mokite marotiri uguo nguruthi kigia ukigwa mundu ucio ndiekonirie mundu twaina ke ararutiro higa na ngikoni higa ruriga na nguruthi ru ni temporary uguo ngihoerwo ni kwehera tigati kwehera ona egithia pio ugo merimu mingi andu menayo na no komekirirwo kiroto because it disappear koje thia ni henya muno ethia ai na murimu ucio ni gukugia tigo guo murimu ucio ndithiraga ukuria mbeca ugakuria mbeca Freud tarkagore na nyarikite haha human spirit ni huthikaga hamwe na water spirit ni tuta majini guka gukuga gotuko no menye ko mutumia si kuogaga nyondo ciaku no me mutumia ngeje kugorota kiongo nyondo afati kuhoya muno tondu na hau niho waje kugena mirimo ya nyondo kana ugakora no wagena cancer ya nyondo na ndugariganirwo wendo ni ria ya kuongo no tokora mundu uria kiri ureka ru ni thakame ya kwira nyuo na ndakuria ngerekano ya mutumia waturire we arotire akiongo guo tondu human spirit ni nyitanagira na water spirit na ndakurire nyamweno ya haroi tondu roi ni throne ikoragwo kuo. I'm talking of demonic throne demonic throne eko na throne ya kenyani kiuri ni tumaga majini water spirit sigo kakugia dotko sinyitanire na human spirit siado igo kikaje koga dotko mundu ucio hakire mundu twahoire ogagwo agiokira kiroko mekiha ya breasts yake ihana red kabisa